Ruhonge rwa mutharaba mutuune Murang'a niruo rwehokerwo macini ino iheaniitwo ni bururi wa Amerika kuri muingi wa Murang'a kugunika nayo na njira ya gutheria maai mari giiko na makiria maria ma kiguo. It will last, if cared for, about 20 years. It will process on a daily basis enough water for between 800 and 1,000 people every day. Mirimu iria yuumanaga na maai me giiko ni ugwati umwe ukoretwo ukigomera matura makiria gitirifo giki kia mbura indi gukorwo kuo kwa macini ino no guteithiriria matura hindi iria yendeka handu hinahi. Ni macini ingihuthira nginya betri, ingihuthira nginya ngari, koguo ni kindu kingihuthika kwa raithi kai handu hena thina emergency na nikio twa Red Cross nigetha kuna kindu ta cholera outbreak makoragwo na kindu mangihuthira uthambia maai. Thirikari ni ihoetwo kwambika mubango wa kugura macini ici iri nyingi niguo ikahuthikaga hindi gwatumuka mirimu iria yumanaga na giko kia maai ta cholera. Murang'a County ni koretwo ikigomerwo ni mirimu ya cholera na no tuhoe thirikari onayo ndigakorwo tuna macini imwe iria ingihota guteithia handu hamwe no ikorwo na macini ici cingeigwo o sub county, at least o sub county ikorwo na macini ni cikahota guteithiriria na kurua na mirimu iyo. Macini ici ciahetwo atongoria kuma kaunti-ini ithatu aria matumitwo bururi-ini wa Amerika, Texas kwaririria maundu ngurani megie urimi na bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Kareithi wa Munene.